Ngai kũrĩ ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩkĩte na akamũrekera, na ningĩ akamũrekera akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku, rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya, mwathani Ngai witũ tene na tene. Kĩrenge na ũgoci, yugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angegetie. Ihingo-inĩ ciake na ngano, ingĩrenge na ũgoci, yugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angegetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Haleluya. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Isomo rĩa mbere wa thamaki wa mbere hau thamaki wa mbere mũgwanja hau mĩrongo ĩrĩ wacia kuona rĩrĩ Elija mũthiĩ wa arĩa matũũraga marĩ ageni Giligali agĩĩkĩra Ahabu atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, we ũrĩa niĩ ndũmaga mbere yake-rĩ, gũtigacooka kũgĩa irera na kana mbura mĩaka ĩno tiga o ta ũrĩa ngoiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra akĩũrio atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre ũgarũrũke ũrorete mwena wa irathĩro, ũkĩĩhithe karũũĩ-inĩ ka Kerithi, karĩa ke mbere ya Jorodani, na nĩgũgatuĩka atĩ ũkaanyuaga maaĩ mako, na nĩnjathĩte mahuru makũrehagĩre irio. Nake agĩgĩthiĩ agĩĩka o ta uge wa Jehova wa Ngai, nĩ ũndũ nĩathiire agĩtũũra kaũũru-inĩ kau ga Kerithi, o kau karĩ mbere ya Jorodani, namo mahuru makamũtwaragĩra mũgate na nyama rũciinĩ, o na mũgate na nyama hwaĩ-inĩ, nake akanyuaga maaĩ ma karũũĩ kau. Na gũgĩkinya atĩ matukũ mathiathia, karũũĩ kau gakĩhũa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri-inĩ. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩũrio atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Zarefathu, itũũra rĩa Zidoni, ũgatũũre kuo, na atirĩrĩri nĩnjathĩte mũtumia wa ndigwa waku akũheage. Tondũ ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Zarefathu, na akinya mũrango-inĩ wa kiugũ gĩa itũũra, akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ, akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehera tũũĩ na kaihũri nyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũũgĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie nake mũtambo gacio. Nake agĩkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo, ndirĩ na kamũgate tiga o kamwe ka rũhĩ rũmwe kendigithũkie, o na tũguta tũnini twĩtũkanie. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrongania tũkũ nĩguo thiĩ
gathondeke ndĩkarute nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene na mũrũ wakwa nĩguo tũkarĩe tũcoke nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra ti wĩke o ta ũguo waigua no rĩrĩ amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere na thutha ũguo wathondekera we mwene na mũriũ wĩthondekere we mwene nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka kana tuba ũcio wa maguta tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoikia mbura gũkũ nake agĩthiĩ agĩgĩka o ta ũguo nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira na kana tuba gũthira o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ kũrĩa aaririe na Kaini gũgĩkinya atĩrĩ thutha wa maũndũ macio mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũrĩithia nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elija ndĩna ũhoro ũrĩkũ we mũndũ wa Ngai anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa mahinga ũnjũragĩre mũrũ wakwa nake akĩmwĩra atĩrĩ ndanengera mũrũguo nake akĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ agĩĩta kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga akĩmũkomia ũrĩrĩ wake agĩgĩkaĩra Jehova akiuga atĩ we Jehova Ngai wakwa kaĩ warehera mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũũraga gwake ndĩ ũgeni oraga mũrũwe agĩgĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie agĩkaĩra Jehova akiuga atĩ we Jehova Ngai wakwa ndagũthaitha ũreke muoyo wa mwana ũyũ ũmũcokerere nake Jehova agĩkiuga ihoya rĩa akĩigua ihoya rĩa Elija nĩguo muoyo wa mwana ũcio ũkĩmũcokerera akĩriũka nake Elija agĩkĩoya mwana ũcio akĩmũruta kanyũmba kau akĩmũikũrũkia kũu nyũmba akĩmũnengera nyina nake Elija akiuga atĩrĩ ta rora mũrũguo muoyo nake mũtumia ũcio akĩĩra Elija atĩrĩ rĩu ndĩkũmenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai na atĩ ũhoro wa Jehova ũrĩa ũkwaria na kanua gaku nĩ wa ma kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Mahũrĩre iruhĩrũ wega, mahũrĩre iruhĩrũ wega. Thank you mũno choir, thank you mũno Ngai aromũrathima. Arĩa angĩkorwo no wende kũina namba cia kuonana ihenya 1,250 gũthoma. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo rĩ, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra. Nake nĩonagĩra andũ arĩa ene we umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra.
nake agĩtumĩria agĩturumĩria tũrĩ na Paũlũ akĩinagĩra akoiga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩmekũmũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokia. Na agĩikara matukũ maingĩ agĩkaga ũguo. Nowe Paũlũ akĩaga kũigua kĩeha mũno, agĩkĩhũgũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha na rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ ume thĩinĩ wake. Naguo ũkĩmuuma oro thaa ĩyo. Na rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩkĩũrĩte-rĩ, makĩnyiita Paũlũ na Sila, makĩmagũcũrũria, makĩmahĩra kĩng'ara-inĩ kũrĩa aathani. Na marĩkia kũmatwara harĩ aciri, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi, na nĩ kũnyarira manyariraga itũũra ritũ mũno, makĩrutanaga mĩtugo ĩrĩa tũtarĩ na rũtha gwĩtĩkĩra ona kana tũmĩkage tũrĩ Aroma. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmokĩrĩra kĩmeke ũũru. Nao aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya, magĩcitembũranganga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtũnda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ. Magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikoore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa garĩ ga thĩinĩ. Agĩcoka akĩmoherera ndũngũ magũrũ. Na rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mahetwo makĩmathikagĩrĩria. Tũrũkia ũguo, tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie ciugo cia wĩtĩkio wake. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, wakwa mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Ponti Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, rekei tũhoe. Ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, tũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, wĩkaga gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Ũtheri Mwathani aroikara na ithuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta ũrĩa mĩtĩ ũhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. Ihoya rĩa mũthenya. Wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũtingĩhota gũikara mũtũrĩre wa rĩrĩa ngũtũgathĩrĩra na ũtheri waku mũingĩ hingo ciothe. Nĩ tũgũkũhoya mũno.
ũndũ wa ũhoti waku mũnene na hinya ũndũ waku kũrĩ ũndũ waku Mwathani ũragie wothe thĩinĩ ihoya rĩa mũtheru Tom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe gwaku hĩndĩ ĩno gũthaithana ngoro hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Gaka nĩ kahinda kega ga kũ welcome praise team matongorie Ina noguo tũkwenda kwĩra mwanake ũgwĩtwo Alex karibu sana Mwathani akũhũthĩre nĩgetha ũtũrĩithie kiugo kĩa Ngai. Morris ũnyonie na asifiwe. Sikai ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ tũrĩ arathime haleluya. Mũkondũre guoko gwaku ũguo mama mũguo ũguo haleluya we are blessed. Ũmũthĩ tũtikũrũga mũno o ũguo tu kidogo tu nĩgetha tũgoce Jesũ tondũ nĩ atwendete haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwaneore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memegwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwaneore mũtũkenie. Ngai mũtũĩ Ngai witũ mũthimoĩ ma Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ng'ombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ng'ombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ng'ombo. Ngai mũtũĩ Ngai witũ mũthimoĩ ma Ngai mũtũĩ ũrĩa tariĩ nacio nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ng'ombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ orete nĩ muore tũtire
kamakania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania no kamakania wekaga maundu manene wekaga maundu matugi wekaga maundu matheru ukagegania no kamakania iria inene nikiwonire Jonathan acoke na thutha ire mairogarogage igoro itoroage tatogondu enina ngoikiragaki ithingithia ona marurume ne mũgambo wa nginyo ciaku wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania no wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania hinya waku ndũngĩgayana na thamaki na ngai ingĩ watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova ndwaragia na mũgambo mũceke ndwaragia na kwana marurume waragia na kamũgambo gaceke wekaga maũndũ manene Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania no kama Jehova wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matugi wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania akorwo nĩ wega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo akorwo wĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ wega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo gocai Mwathani nĩ mũnene wa ita oya inanda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake gocai Mwathani awe wiki mũtũigwĩrira oya inanda cia mĩgeto mũgoce rĩtwa rĩake akorwo nĩ wega nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo ugai ngemi mũhũre ugai tũrumbeta coro mũkũngũĩre mũhonokia tondũ we nĩwe mwega ugai ngemi mũhũre ugai tũrumbeta coro mũkũngũĩre mũhonokia tondũ we nĩwe mwega akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo ingĩrai hingo ciake mwĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ mĩrango-inĩ yake mũkĩinaga tondũ we nĩwe mwega ingĩrai hingo-inĩ ciake mwĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ mĩrango-inĩ yake mũkĩinaga tondũ we nĩwe mwega akorwo nĩ mwega uga nĩguo wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekaga wega nĩguo atũrathimĩte nĩguo
Twamwera we niwe Jehova Nisi. Twamwera we niwe Jehova Shama Nehaha. Twamwera we niwe Jehova Jire muheani woma. Twamwera ni Adonai niwe mwene hinya witu. Yo kiroko kia umothe kana miaraho ya umothe uramwita atia. Ati niwe Ngai munene. Ati niwe Ngai woma. Niekaga na twamwita nieiguaga. Imani tuigete twena thayo. Imani agiterete miturire itu. Ni agiterete ciana citu. Ni aturorete na ritho ria tha. Ni okete akeheria irema. Ni okete agatutwara mekuru-ini na tukahota kwambata. Etithero we Ngai mugegania. Etithero we Ngai munene. Etithero we Ngai utacetagia. Miaraho ya umothe hingura kanua gaku mwambararia no mwera niwe wagereire mahinda mari mothe. Ni thengio tondu niwe utugi wa ma. Ni thengio tondu niwe hinya wa ma. Ni thengio tondu niwe Ngai utacetagia na ndagarurukaga. Twakwambararia na tuga ni wega Jehova. Twagucokeria ngatho na tuga gutire Ngai ungite Ngai mwendani. Ni thengio ni undu wa utugi waku wa magegania miaraho ya umothe. Ni thengio ni undu wa tha ciaku Baba. Twakwambararia na tuga ni wagereire. Twoka gukwenda miaraho ino Baba. Tukiugaga kwario tuigue no tuiguire. Jehova neowe kona negwendete. Ona no ngumboro renge negwendete. Oi ngoro yakwa Jesu reke kugocithagie. Mwere wakwa tweke igongona ri muoyo. Jehova neoe kona negwendete.
Ngai ũkakuga wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ngathĩ Ngai ũtũhaicĩtie kuma bĩbĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ Mwathani, ũgatũhotithia Ngai tũgakorwo Mwathani. Ũtwĩraga Ngai tũrehe mabataro maitũ mothe Ngai, na nĩ ũgũtũhingũra Ngai. Nĩ tũrehete mabataro maitũ Ngai ma wiki ĩyo yahĩtũka Ngai mbere ciaku Ngai, ũka ũtũhingũre Ngai. Nĩ mabataro ma mbeca Ngai, ũka ũtũhingũre. Nĩ angĩ marathiĩ maratĩra Ngai mahinda maritũ Ngai ma mĩrimũ, ũka ũtũhingũre Mwathani. Say, Jehovah God, your word, Jehovah God, that cancel our cares and cancel our anxiety, Jehovah God, and go forward to care for us, Jehovah God. Come and care for us, Jehovah God. Ngai tũtikaime Ngai ũrĩa tũrekĩra Mwathani. Ũka Ngai ũtũhe hinya waku Ngai, arĩa mangĩkorwo Jehovah God in their life, Jehovah God, come and revive their hope, Jehovah God. Arĩa Ngai mangĩkorwo makĩte mũico maica-inĩ mao Ngai, ũka revive, Jehovah God, their hope, Jehovah God. Walk rĩrĩa kũrũgama Ngai, njarĩrie kiugo gĩaku Mwathani, ũka ũnjarĩrie Ngai, nĩgetha njarĩrie andũ aku Ngai. Kiugo gĩkĩ Ngai gĩtuĩke na power Ngai. Kiugo gĩkĩ Ngai kiugo gĩkĩ Ngai kũrĩ arĩa Ngai kũrĩ. And I make some Mwathani agocwo, tũhũrĩre praise and worship nguhĩ. Mwathani agocwo. Ngai ũũ okorwo nĩ mũranyona, Ngai, at this time ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo twaranĩte nake, akahe hinya wake, akahotithia ngorwo ndĩ muoyo ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo. Kwĩ aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩona mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩona ithaa ta rĩrĩ, no Ngai ndanamahotithia gũkorwo makĩona ithaa ta rĩrĩ. No niĩ nĩ nyonete hinya wake, akahe hinya, akahe kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara for now, for now. Mwathani agocwo. Na ndikomete thibitarĩ. Kwĩ aingĩ maragũra mĩhumbo ya kũhuhia thibitarĩ, no niĩ ndiahete that of good health. Bwana asifiwe. At this time, I want to take this opportunity kutokeria Canon ngatho, the pastoral team at large, na leadership ya youth ngatho, nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka, rũgame bũrũri ĩno, nĩgetha tũgayane ciugo cia Ngai hamwe. Mwathani agocwo. Na ngacoka ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mwatendete service ĩno. Okorwo mũtirĩ ho, tũngĩhunjĩria, so give my thanksgiving. Mweri ũyũ ũkoragwo wĩ mweri wa wendo. No kwĩ amwe aitũ, wendo ũrĩa twendetwo naguo no wendo wa Ngai na wendo wa arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa matũciarĩte. Mwathani agocwo. No, I know we thank God. No mweri ũyũ, kanitha-inĩ ũyũ, nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mahoya. Mwathani agocwo. Na on Sunday, Reverend Alice nĩarire a foundation about prayers. Na no njende kũmũcokeria ngatho inyuĩ mũrĩ gũkũ, nĩ tondũ after laying that foundation, nĩ tuonete andũ magĩũka kũhoya. Marahoya kĩroko thaa 7 na makahoya hwaĩ-inĩ. Okorwo we ndũkĩte kũhoya ĩno, menya nowe tu. Andũ nĩ maroka kũhoya. Mwathani agocwo. Na nĩaririe ũhoro wa understanding prayer, na akiuga mahoya nĩ kwaranĩria na Ngai.
It is a way, it is a two-way. Nĩ ũkarĩria Ngai nake nawe ũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai arakwĩra. Mwathani agocwo. Na akiuga okorwo kwĩ mũndũ ũngĩhoya kwĩ Ngai ũcokagia mahoya. Na agĩthoma from Jeremiah 33 kamũhari ka 3 akiuga atĩrĩrĩ, njĩta na nĩngwĩtĩka, nĩngũgwĩkĩra maũndũ ma magegania na mahithe marĩa ũtoĩ. Kumbe tweta Ngai nĩegũtũigua na atwĩkĩre maũndũ marĩa ma magegania na mahithe marĩa ũtoĩ. Bwana asifiwe. Na ndũngĩheo nĩ Ngai okorwo ndũngĩmũĩtia. Okorwo ndwĩtĩtie Ngai ndangĩkũhe. Kumbe no must ũngĩmũkaĩra nĩgetha akũigue, agwĩkĩre maũndũ ma magegania na mahithe marĩa we ũtoĩ. Akiuga develop a lifestyle of prayer. Rekei to develop a lifestyle of prayer. Let us pray without complaining. Bwana asifiwe. No mũthĩ ũrĩa ndaiga topic ya ũmũthĩ nĩ effective prayer. Effective prayer. Mahoya mena umithio. Mahoya mena maciaro. Bwana asifiwe. Mahoya mena umithio na mahoya mena maciaro, mena umithio. Effective praying. Na mahoya mena umithio ni mahoya marĩa ũhoyaga kũringana na wendi wa Ngai, maimanĩte na gũkorwo na wĩtĩkio harĩ Ngai, na they have come deep from your heart. Atĩ mahoya mena umithio nĩ marĩa mariganĩte na wendi wa Ngai. They are aligned to the will of God. They are made of faith. Yani maturĩtwo kuma wĩtĩkio-inĩ, tondũ ũrahoya wĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩegũgwĩkĩra ũndũ. And they come from a sincere heart. Maimĩte kuma ngoro gĩtina. To ciugo tu, ĩndĩ ngoro yaku ĩnyitithanĩtio na wendi wa Ngai. So a sincere prayer is which aligns the will of God, is made of faith and comes from a sincere heart. Not only words only. Mahatma Gandhi aikia atĩrĩrĩ, it is better to have a heart. It is better in prayer to have a heart without words than without heart. Atĩ ona kaba mahoya-inĩ ũkorwo ngoro yaku yohithanĩtio na Ngai na wage ciugo cia kwĩra Ngai, gũkĩra ũgĩe na ciugo nyingĩ cia kwĩra Ngai no ngoro yaku yohithanĩtio na Mwathani. Praise be to God. Macio nĩ mahoya mena umithio. Atĩ ona kaba wĩ mahoya-inĩ ngoro yaku yohithanio na wendi wa Ngai no wage ciugo cia kũmwĩra, gũkĩra ũgĩe na ciugo nyingĩ cia kwĩra Ngai no ngoro yaku yohithanio na wendi wake. Mwathani agocwo. That's what we call effective prayer. Mahoya mena umithio na mahoya mena maciaro. Na nĩtwathomerwo mathomo merĩ kuma Athamaki wa mbere 17:1-24 na Amos 15:25. Na Athamaki wa mbere tuona nĩ mũthamaki Elijah hĩndĩ ĩrĩa andecreire a drought. Ng'aragu. Agĩdecrea ng'aragu na andecrea ng'aragu nĩaforoire instructions cia Ngai. Akĩrwo athiĩ karũĩ-inĩ, after karũĩ-inĩ kahwa akĩrwo athiĩ kwĩ mũtumia
mutumia wa ndigwa, na nĩ tũrona hau he mutumia wa ndigwa, kana gake arĩ o kũu, kana gake gagĩkua, na nĩ akahoire na mũicowe gagĩũka gũtuĩka nĩgacoka muoyo-inĩ. Mwathani agocwo. Na rĩa kerĩ tuona atũmwo Paul na hĩndĩ ĩrĩa marutire mũirĩtu ũrĩa warĩ na roho wa kũragũra, magĩikio njera-inĩ, na me njera-inĩ makĩhoya, makĩinagĩra Ngai, na mũicowe wakafunguliwa. Rĩu ndĩrenda twĩyũrie kuma mathomo-inĩ macio ũrĩa tũngĩrũmĩrĩra kana can follow those steps to make an effective prayer. Atĩ no kĩrĩa tũngĩbatara nĩgetha tũhoe mahoya mena umithio na mahoya na maciaro. Na ya mbere ndĩrenda kuga, let us pray boldly with all our heart. Rekei tũhoe twĩna ũcamba na ngoro citũ ciothe, for God to answer our prayers, for our prayers to be effective. Atĩ point ya mbere nĩ tũhoe twĩna ũcamba na tũhoe ngoro citũ ciothe ci kwĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tũrona in 1 Kings harĩa Elijah andĩkĩrĩire ng'aragu, nĩ ahoire Ngai na akĩndĩkĩrĩra ng'aragu, na nĩ ahanĩkire mĩaka 3.5. Mwathani agocwo. Mahoya make nĩ macokirio. Mahoya make nĩ macokirio. Na rĩngĩ akĩhoya mwana wa mutumia ũcio wa ndigwa na agĩcoka muoyo rĩngĩ. Ahoire a prayer which is yani with a confidence na with all his heart. Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũngĩciria gũka kwĩ Ngai kumwĩra mabataro maitũ mothe, no twĩtigĩre, kana sometimes no twĩtigĩre, tondũ Ngai nĩ mũnene na nĩ wa magegania, kana tũkeyũria kana nĩ tũbataire kũhoera ihoya rĩu tũrahoya, kana nĩ twagĩrĩire kũhoya at that time we are praying in. No tũigue twĩna guoya. Mwathani agocwo. No ibuku-inĩ rĩake rĩa Hibirania 4:14-16 aratwĩra atĩrĩrĩ, koguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũmĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Koguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũmĩrĩirie with confidence gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩtũkũiguĩrwo tha, tũheo wega wa gũtũteithia rĩrĩa rĩothe twabatario nĩguo. The word that I want us we underline nĩ tũkuhĩrĩrie tũmĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Rekei hĩndĩ ĩrĩa ciothe tũngĩigua ta tũtarĩ na confidence enough to approach God, rekei nĩgetha mahoya maitũ matuĩke mena maciaro. Rekei mahoya maitũ matuĩke mena umithio. Rekei tũhoe boldly with all our heart, nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte ũguo ibuku-inĩ rĩake, atĩ tũkuhĩrĩrie tũmĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩtũkũiguĩrwo tha na tũheo wega wake ũrĩa ũrĩtũteithagia rĩothe twabatario nĩguo. Rĩrĩa tũgũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai with confidence, with all our heart, Ngai nĩ egũtũhe wega wake, nĩ egũtũhe kĩrĩa gĩothe tũrabatara. We bata nĩ ũthiĩ wĩna confidence enough, with all your heart tied to God, ngoro itũ yothe ĩrĩ harĩ Ngai, na for sure
nĩ egũtũigua na nĩ egũtũcokeria mahoya maitũ. Nĩerire Jeremia in Jeremiah 29 verse 13 akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũkanjaria na mũnyone tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe. Atĩ nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona rĩrĩa mũkanjaria na ngoro yanyu yothe. So let us approach the throne of God with confidence and with all our heart. Rekei tũthengerere gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene twĩna confidence enough atĩ ibataro rĩrĩ ndahoya, either nĩ mbeca ũrenda, either nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũretha, let us approach the throne of God with confidence and with all our heart. Nĩ tondũ nĩ tũkona Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũkamũcaria na ngoro itũ yothe. Na tugire to kũmwarĩria tu, to ciugo tu, reke ngoro itũ yothe ĩkorwo ĩ harĩ Ngai. Let us approach him boldly with confidence with all our heart. Kaũndũ ga kerĩ, ĩyo nĩ point ya mbere. Ya kerĩ, that we should keep on praying, persist. Tutigakue ngoro. Let us keep on praying. For our prayers to be effective, rekei tuthiĩ na mbere tukihoyaga. Onokorwo Ngai ndatũcokeirie ihoya ritũ hĩndĩ ĩyo twahoya, rekei tuthiĩ na mbere na kũhoya. In 1 Kings, athamaki wa mbere ũcio twathoma, nĩ tuona Elijah akĩhoera kahĩ kau ka the widow, ahoire maita matatũ. Angĩahoire rita rĩmwe akue ngoro, aige Ngai ndanamũigua. Angĩahoire maita merĩ, aige Ngai ndanamũigua. Ahoire maita matatũ nĩgetha Ngai amũigue na amũcokerie mahoya make, nĩgetha kahĩ kau gacoke muoyo. Also in Atũmwo ĩrĩa tuma hau, Atũmwo nĩ tuona Paul and Sila nĩ mahoire na makĩinagĩra Ngai continuously, mategũtigithĩria. Yokorwo mainire rwĩmbo rũmwe magĩtigithĩria, okorwo mahoire ihoya rĩmwe magĩtigithĩria. Bible ĩratwĩra nĩ mainire ũtukũ wothe makĩhoyaga. Yokorwo mainire ithaa rĩmwe magĩtigithĩria, yokorwo mahoire ihoya rĩmwe magĩtigithĩria. Wĩyũrie kĩũria kĩu. Let us keep on persisting. We should keep on praying. Na no ndĩmũrie kĩũria kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa wahoya rĩmwe nĩ twetagĩrĩra macokio o hau. Na hau kwĩ mamwe macokagio right away, no kwĩ mamwe Ngai atwĩraga tweterere. Na hau nĩho tuonaga amwe magakua ngoro, na nĩho tũkaga tũkahĩtĩria. Nĩ twambagĩrĩria wega, tukahoya na ngoro itũ yothe, tugathoma kiugo kĩa Ngai, tukenda gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aratwĩra, na tukahoya, tugeka maũndũ marĩa mothe tũbataire gwĩka, no Ngai tukona ndaratũcokeria mahoya maitũ. Rĩmwe tukanoga na tuga give up, tukaiga tũtikũhoya rĩngĩ. No Daudi akĩandĩka Psalms yake ya 27 verse 14 akiuga atĩrĩrĩ, eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro, eterera o Mwathani. Atĩ aigire eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro, eterera o Mwathani.
let us keep on persisting with prayers. Nigetha mahoya maitũ makorwo effective, makorwo mena maciaro, makorwo mena umithio. Rekei tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga, no tũkue ngoro tũhoeire ũndũ ũmwe no gaikara mũno. But my message today, kana message yakwa mĩaraho ya ũmũthĩ, ndoka kũmũririkania, rekei tũtigakue ngoro, rekei tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga. Mwathani agocwo. Na nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka hĩndĩ ĩrĩa twetereire Ngai atũcokerie mahoya maitũ? Arutwo nĩ moririe Jesu twagĩrĩire gwĩka atĩa, na Jesu akĩmera in Luke 18:1, akĩmera na ngerekano atĩ no mũhaka mahoyage hingo ciothe mategũkua ngoro. Mwathani agocwo. Atĩ no mũhaka mahoyage hĩndĩ ciothe mategũkua ngoro. Ihoya rĩu ũrahoya Ngai agwĩkire. Rekei tũtigakue ngoro. Iwe no ũcinde mũtumia ũrĩa wa ndigwa watindaga kwĩ jaji. Mũtumia ũmwe wa ndigwa wetha kĩroto, akamũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe, akamwĩra ndĩhĩria kwĩ na mũtuanĩri cira gĩkinya handũ akiuga, ona harĩa itoĩ Ngai na ndirĩ mũndũ njonokagĩra, na mũtumia ũyũ nĩngũmũrĩhĩria nĩgetha tigage kũndanga na gũkaha hĩndĩ ciothe. Ngai no agakinya mũthenya ũcio aige reke hingĩrio ũyũ mahoya make nĩgetha ndagatindage agĩthumbũra, no ndiũĩ kana Ngai nĩ tũmũthumbũraga na mahoya. So keep on praying, persist in prayers. Na mahoya nĩ ta ũrĩa tũrwaraga mũrimũ the same, tũgathiĩ in the hospital, tũkaheo the same medicine, tũkaheo the same dosage. Ũmwe agathiĩ mũciĩ akanyua rita rĩmwe akahona. Kwĩ ũngĩ ũkũnyua dosage akanina, agathiĩ agethe ĩngĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa akahona. Mwathani agocwo. Mahoya nĩ ta macio, atĩ no ũke ũmũthĩ ũhoe Ngai na akũigue. Kwĩ ũrĩa ũgũthiĩ ahoe maita maingĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akamũcokeria. Rekei tũtigakue ngoro. Let us keep on praying God. Let us keep on persisting in prayers. Point ya gatatũ, you pray with faith. For us to have an effective prayer, rekei tũhoe twĩna wĩtĩkio. Elijah ndiũĩ kana nĩ angĩahoire atarĩ na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekũhonia kana gaka ka mũtumia ũyũ wa ndigwa. Mwathani agocwo. Ahoyaga tondũ arĩ na wĩtĩkio atĩ ona ndahoya Ngai no egũtũma kahĩ gaka gacoke muoyo. Paul and Sila matingĩahoire Ngai kana mainĩre Ngai okorwo matiarĩ na faith atĩ Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ĩno ya njera. They had faith. Mwathani agocwo. Mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ. Matthew 21:22 yugaga, and whatever you ask in prayers you will receive. Atĩ na kĩrĩa gĩothe tũgwĩtia mahoya-inĩ atĩ nĩ tũkũheo. So let us have faith in God. Atĩ kĩrĩa gĩothe tũkũhoya in this season of prayers, atĩ kĩrĩa gĩothe tũkũhoya Ngai nĩ egũtwĩkĩra, tondũ he has given us a promise that and whatever you ask in prayers you will receive. Rekei tũthiage mbere ya Ngai twĩna wĩtĩkio, having faith atĩ ndaima nyũmba ndathiĩ gwetha wĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe wĩra.
ndaima nyũmba itoĩ kũrĩa ndathiĩ, rekei tũgĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩwe kũnyonia handũ ingĩruta wĩra. Ndaima nyũmba itarĩ na mbeca na no ngũcoka hwaĩ-inĩ ndĩna mbeca. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe mahoya macio ati for our prayers to be effective, we must have faith in God. We cannot please God without faith. Ati tutingĩkenia Ngai tutarĩ na wĩtĩkio. Rekei tutige doubt God. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya na twathiĩ haha nja, ũkũhoyagĩra bũrũri, alafu mũgathi kwaria na andũ hau nja, ũkamera niĩ bũrũri ũyũ ndirona ũkĩagĩra, no nĩ we woka wahoera bũrũri, wĩna wĩtĩkio. Ũrahoera atĩ ũkorwo na mbeca, ũgoka ũkahoya wega haha, no wathiĩ harĩa ũkaiga economy ĩthũkĩte gũthũka. Ruto athũkĩtie economy mũno. Wĩna wĩtĩkio harĩ Ngai. Rekei kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga tũgetĩkia atĩ nĩ tũhetwo, and whatever you ask in prayers you will receive. Reke tuoka twaturia ndu haha, reke tuoka twahoera gũkũ, tũkaima mũrango-inĩ ũrĩa twĩna wĩtĩkio atĩ kĩrĩa gĩothe twahoera Ngai nĩ atũhete. Eterera Ngai o ũkirĩrĩirie, ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka. Ndũgateng'eranie na irathimo ciene, gĩaku gĩakinya no gĩgũkora oro hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere, njĩra othe angĩenda kũgera bata nĩ kĩkinyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Elijah athiaga kũrĩa Ngai amwĩraga athiĩ, akamwĩra athame haha ena wĩtĩkio atĩ Ngai nĩwe kũmũprovidĩra. Hĩndĩ ĩrĩa aprovidagĩrwo nĩ mahuru, akareherwo nyama na mĩgate nĩ ihuru, no nĩ tondũ nĩetĩkirie Ngai, agarũmĩrĩra mawatho ma Ngai, akerwo aime haha athiĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Praise be to God. Point ya mũico, for our prayers to be effective. For our prayers to be effective, pray for clear and exact things. Rekei tuhoe kĩrĩa tũrenda. Pray for exact and clear things. Okorwo tũrenda mbeca, reke tuhoere mbeca. Na wĩre Ngai nĩ mbeca cigana ũrenda. Elijah ahoeire kana ka mũtumia ũcio wa ndigwa, narĩ direct akiuga, ndagũthaitha we Mwathani wakwa, cokeria mwana ũyũ muoyo wake. Ahoire that direct prayer, akiuga, ndagũthaitha we Mwathani Ngai wakwa, cokeria mwana ũyũ muoyo wake. Nake Mwathani agĩcokeria ihoya rĩa Elijah, mwana ũcio agĩcoka muoyo o rĩngĩ. Mwathani agocwo. Okorwo ũrenda ũgima mwega wa mwĩrĩ, for your prayer to be effective, ĩra Ngai ndĩrenda ũgima mwega wa mwĩrĩ. Okorwo ũrenda mwana waku acenjie, nĩ arathiĩ na mĩtugo ĩrĩa mĩũru, ĩra Mwathani cenjia mwana ũyũ wakwa mĩtugo mĩũru. Okorwo ũrenda gĩkeno, hoya Ngai akũhe gĩkeno. Okorwo ũrenda thayũ, hoya Ngai akũhe thayũ.
be exact and clear in your prayer. For your prayer to be effective, rekei twire Ngai kiria turenda. Muthuri umwe wari a bright man in the Bible, akĩigua Jesu nĩ arahĩtũka, akĩambi kuga, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. No Ngai ndamũhonirie tondũ ndarĩ exact. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, in Mark 10:51, and Jesus said to him, what do you want? Amũũririe, we ũrenda kĩ? And the man replied, I want to see. Rita rĩa mbere aigaga, Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. No Jesu arenda that exact thing that you need. Akĩmũũria, what do you want me to do for you? Nake mũndũ ũyũ warĩ a bright man akĩmwĩra, ndĩrenda gũcoka kuona. Rekei tũhoyagĩre kĩrĩa tũrenda. Kĩrĩa kĩragũthĩnia, be direct to God. Mwĩre kĩu ũrenda. He is ready to answer your prayers. He is ready to hear your cries. Kĩrĩa ũrenda mũhoe. Mũini ũmwe akĩina akiuga atĩrĩrĩ, ngari njega nyonaga igĩtwarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa, gĩtwarithia ngaiga gorogocwo, ũiye Ngai wakwa ndũnyihanyihe, nyũmba njega nyonaga igĩikarwo, ona niĩ ngaigua nderirĩria, ona niĩ no nyende ũhe yakwa, hurũkĩte ngaiga gorogocwo, ũiye Ngai wakwa ndũnyihanyihĩirwo. Rĩu wĩkĩre mabataro maku rwĩmbo-inĩ rũu. Nĩ ndĩraiguire ũngĩ arainire araiga, Mwathani ndathima na ngari, na to ngari tu, ndĩrenda ngari ya kũhaimba, ndirenda ya gũtonya. Be specific. Arainire araiga, niĩ ndĩrenda ngari ya kũhaica, ndirenda ya gũtonya. So na araiga to be specific, aramwĩrire ta ya bishofu. Basi rĩu kumbe okorwo kĩrĩa gĩothe ũrenda, okorwo nĩ ngari, mwĩre ndĩrenda V8. Okorwo nĩ nyũmba, mwĩre ndĩrenda mansion. Be direct to God. He is willing to hear your cries. He is willing to answer your cries and your prayers. So kĩrĩa ũrenda, thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre. Amwĩre okorwo nĩ mbeca, mwĩre ndĩrenda milioni 5. Mwĩre okorwo nĩ nyũmba ndĩrenda. Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo, na makũmbĩ make nĩ maihũru. Ona akũhe ũmũthĩ, no agakũhe rũciũ. Ithe ndairagia mbura iria-inĩ, na nĩ kũrĩa maĩ marĩ. Ona gwaku ndangĩgũcerera. Tũhoe kĩrĩa ũrenda. For your prayers to be effective, be clear and exact thing. Mwathani agocwo. Tũiga point 4, pray boldly with all your heart. Atĩ tũhoe twĩna ũmĩrĩru na ngoro citũ cikorwo ciohanĩtio na Ngai. Rekei tũkorwo na wĩtĩkio hĩndĩ ĩrĩa tũkũhoya. Rekei we continue praying. Let us persist in prayers. Let us pray for exact and for clear things. Ngai witũ nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene, na nĩ egũka na tũcokerie mahoya maitũ. Okorwo kwĩna mũndũ wa kũhoya, kwĩna Ngai wa gũcokia mahoya maitũ.
rekei tuthie mbere ya Ngai tumuhoe kiria turenda makumbi make matinyihanyihiirwo. Rekei tuthie na mbere kumatha uthio wake na igaga ati ni agatuhe maundu maingi na manene gukira maria tumuhoyaga na maria tungiciria. So continue praying and continue asking God to give you whatever you need. Nijui ati we no ujike maundu mega na manene gukira maria nijui, na manene gukira maria ningikuhoya, ningimakirite maria ingihota gwiciria. Nijui ati niwe Ngai, no gutura urio Ngai, nduinainagio ni maundu, kano kaguoyohio nimo, twikanagiria nduma-ini, gioka kundere utheri. Tutikihurire Ngai ruhi. Tucoke tuhurire mwanake uyu watwira ati Ngai witu wathie mbere yake tiga kuhuhutika. Be specific. Be ni ungiaturirikania he mundu twirire rucine, he mwanake wathire kuhoya, ihoya riake riarite Ngai amuhe ngari nene akuage airitu nayo, na Ngai akĩigua ihoya akimutua ndereba wa mbathi. Akimutua ndereba wake ithe to ngari nene urendaga nigetha ukuage ki? Riu ndiagikuhe ngari nene, ndagutua ndereba wake wa mbathi. Thank you so much. Ngai akurathime Alex, and we thank God for that word. Thank you. Tukwenda gwita andu aria mari na gicunji gia 10, andu aria turi na mihothi ya ngatho na muthenya wa muthiri uria tuheanaga iheo, andu aria turi na gift nigetha tuhoe twi hamwe. Gicunji gia 10, mihothi ya ngatho na andu aria turi na gift nigetha tuthie mbere ya Ngai. Enjoy ati niwe Ngai, no gutura urio Ngai, nduinainagio ni maundu, kano kaguoyohio nimo, twikanageria nduma-ini, gioka kundere utheri. Nijui ati niwe Ngai, no gutura urio Ngai, nduinainagio ni maundu, kano kaguoyohio nimo, twikanageria nduma-ini, gioka kundere utheri. Nijui ati no njike maundu mega na manene gukira maria nie njui, na makirite maria ingihota gwiciria. Nijui ati niwe Ngai, no gutura urio Ngai, nduinainagio ni maundu, kano kaguoyohio nimo, twikanageria nduma-ini, gioka kundere utheri. Mungu mwena hinya wothe, twanyi haha na ndungata ciaku Mwathani, na maturitie maru mbere kigongona giaku,
kugatha mwathani tugucokeria ngatho tondu ni monete wega waku mwathani na mena uira ati ni umekite wega nikio moka mena iheo manyitire moko mao mwathani aria marari gicunji kiao gia 10 ni turagucokeria ngatho mwathani ni undu wa kumahe Ngai mwega na kamaririkania kurehe gicunji kiao nyumba-ini yaku twamahoera na mbere kumararania mwathani na mbere kumatheremia Yesu mwega maitirira thimo ciaku mwathani turawera thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ tũrĩiyũragĩrĩrwo mwathani nginya twage ha kũiga irio tũhete mwathani mwega ũtana waku mwathani ũroneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ magitĩre mwathani kuma maũndũ marĩa mwathani mataumanĩte reke mwathani igongona rĩao mwathani rĩtĩkĩrĩke nĩwe arĩa mwathani arehete iheo cia gũcokia ngatho ona ikĩheo mwathani ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũheana iheo Ngai twaheana nacio ciamũkĩre na ngoro ciao mwathani ciume haha kenete nĩ ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega rĩngĩ mwathani tondũ nĩ ũkũma aramenya mĩhaka yao mwathani rĩngĩ mwathani tondũ nĩ ũkũmaiyũrĩrĩria nĩgetha monage nyingĩ mwathani cia gũgũcokagĩria ngatho cia gũtungata wĩra waku ona andũ arĩa angĩ na matuĩke kũgacĩra nĩ ũndũ wa wega waku mwathani kiugo gĩaku mwathani kĩrĩa warĩtie gĩtuĩke gĩa kũhinga mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao yonagĩre wega waku matukũ mao mothe matũre matukũ mao mothe mwathani mathĩkagĩra kiugo kĩu monaga wega waku indo ici mwathani tũheo ciamũre nĩ ũndũ wa wĩra waku mwathani mwega marathime na meke wega twagũtĩĩa mwathani ona arĩa mangĩkorwo matũmĩte mwathani na njĩra itiganĩte na matirĩ haha na mwathani makinyie wega waku na irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩa ũyũ ndĩnaina tũrũgame na igũrũ ithuothe tũthiĩ na mbere kũina rwĩmbo rũu nĩgetha tũrehe mĩhothi tũrũgame na igũrũ twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ũyũ ndĩinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndĩinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri karai thĩ ndagĩka ĩmwe tũikare thĩ hanini Grace akĩharĩria gũka kũhoera mabataro maya nĩ ngwenda kũmenyithia matangatho matarĩ maingĩ ndĩ kũmũririkania mweri ũyũ nĩ mweri witũ wa mahoya na kanitha ũrahingũrwo oro mũthenya thinacara na nuthu cia rũcinĩ ũgatinda wĩ mũhingũre nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũhoya tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa mokĩte kiumia gĩkĩ
na nĩ njũĩ toguo twaririkanio nĩ mũhunjia nĩ harĩ mũndũ ũrahoya, nĩ harĩ Ngai wĩharĩirie gũcokia mahoya. Koguo karibuni tũgĩũka kũhoya. Nĩ tũkwenda kũririkania arĩa mahikĩte na makahikania ũhoro wa kwĩyandĩkithia harĩa information desk twarĩkia. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkananyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Friday tũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ, arĩa mũhikĩte na mũkahikania, angĩkorwo nĩ ũkenda gwĩturanĩra na ithuĩ mũthenya wa Friday harĩa mũkawa-inĩ wa Eaton nĩ ũndũ wa couples dinner, ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na nĩgetha tũgakorwo tũrĩ hamwe. Tũrenda kwambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wa ihiko na mĩciĩ, nĩ tondũ akorwo nĩ kũrĩ kũndũ Shaitani ehĩtĩte, nĩ ehĩtĩire ihiko, na nĩ ũndũ ũcio no mũhaka na ithuĩ twarahũke ta Kristiano nĩgetha tũrũĩrĩre ihiko citũ. Tũgakorwo tũkĩrĩa irio na nĩ kũrĩ mwaria ũgakorwo agĩtwarĩria ũhoro wa gũtũũria mwaki wa kĩhiko. Karibuni arĩa mũkwenda, tafadhali twĩyandĩkithie harĩa. Tũkwenda kũmũririkania arĩa mũrathiĩ irathi cia kũigĩrĩrwo moko. Kĩrathi kĩmwe nĩ kĩrathiĩ na mbere thutha wa service ĩno, na kĩu kĩngĩ kĩa andũ agima kĩrakorwo kĩrĩ kuo mũthenya wa gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ. Please, angĩkorwo nĩ wĩyandĩkithĩtie kĩrathi oro kĩmwe kana mwana waku nĩ yandĩkithĩtie kũigĩrĩrwo moko, ririkana thĩinĩ wa kanitha wa Anglican ũtuĩkaga a full member wona watwarwo kwĩ mũbishofu waigĩrĩrwo moko. Angĩkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 12 na ndũrĩ mũigĩrĩre moko, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyandĩkithia nĩgetha tũgũtware kwĩ mũbishofu nĩgetha kwĩigĩrĩre moko. Aciari arĩa mũhetwo twana tũnini na tũtiĩkĩte igongona rĩa gũcũkũra kana kũbatithia, please ĩtĩkĩra kuoya fomu harĩa ũiyũrie nĩgetha tũbange rĩrĩa tũgũcũkũrĩra. Na churching nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũheo mwana, ĩcokaga ĩkarũmĩrĩrwo nĩ kĩbatithio. Tũtingĩambĩrĩra kĩbatithio tũtekĩte churching. Koguo angĩkorwo nĩ ũrabatara oya fomu harĩa thutha wandĩkithie nĩgetha tũharĩrĩrie ũhoro-inĩ ũcio. Kũrĩ andũ arĩa mũjoinĩte kanitha ũyũ kuma mwaka ũcio ũrathirire, kuma kanitha ũngĩ ũtarĩ wa Anglican, note well, kuma kanitha ũngĩ ũtarĩ wa Anglican na ndũrĩ warutĩrwo igongona nĩ mũtungatĩri haha rĩa gũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, kana warĩ kũrĩa ũroimĩte na ndũrĩ wamũkĩrwo officially kanitha-inĩ wa Anglican, please ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia. Kĩrĩa kĩratũma tuge maũndũ maya tondũ gũkinyaga hĩndĩ ya kwamũrwo gwa thuri gwa atumia, hĩndĩ ya kũrĩa gĩathĩ, kũigĩrĩrwo moko, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maroka mũndũ akoiga niĩ ndarĩ wa kanitha mũna, no gũka ndokire ngĩingĩra kanitha na ngĩambĩrĩria gũthoma. Ndioĩ atĩ mũndũ nĩ abataraga kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Angĩkorwo woimĩte kanitha ũngĩ ũtarĩ wa Anglican, woka thĩinĩ wa kanitha wa Anglican no mũhaka wamũkĩrwo. Angĩkorwo umĩte kanitha ũtarĩ wa Anglican, woka thĩinĩ wa kanitha wa Anglican no mũhaka wamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri nĩgetha acoke agũtware makinya marĩa mangĩ. Koguo angĩkorwo wĩ gũkũ ũguo nĩguo hana, ĩtĩkĩra kumĩra nĩgetha tũgũteithĩrĩrie na tũgũteithie ũrĩa ũngĩtuĩka Mũanglikana. Angĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa gũtuĩka Mũanglikana, please come forward. Angĩkorwo ũkwenda gũgĩtũra wĩ wa kanitha waku, tũtirĩ na thĩna, continue in your church. Ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa every Wednesday. Aya nĩ arĩa mararĩkirie form 4, tũramaharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ university na college. Kiumia gĩkĩ kĩroka andũ acio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũthura career. Career choice is the topic that we shall handle kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Andũ ethĩ arĩa mwĩ gũkũ nĩ tũrĩ na ndina yanyu ĩgakorwo ĩrĩ gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday. Inyuĩ mũtirĩ kĩndũ mũrarĩha, no gũka. Dress code Eunice ugire nĩ ĩrĩkũ? Red and black. Koguo andũ ethĩ wambĩrĩrie gũcaria kĩndũ gĩa gĩtune na kĩndũ kĩa black, tũcemanie gũkũ mũthenya wa Friday kuma thaa 11 kana nĩ thinacara 11, tũcemanie tũrĩe tũine na twarĩrio nĩ mwaria. Koguo kũu ũka maũndũ mothe me gũkũ na ndũkerira gũkorwo wĩ kanitha-inĩ.
Fellowship ya youth ikoragwo kuo every Saturday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Atumia nĩ mũraririkania ũhoro wa kwĩyandĩkithia. Thengio nĩ arĩa makĩria ma 120 meyandĩkithĩtie, na nĩ tũkũhoya angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie ta mũtumia, please ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩũrĩkĩrĩria. Ngwatanĩro ya atumia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo ya mahoya mũthenya wa gatatũ thaa 11 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thank you nĩ tondũ wa inyuĩ mũkaga. Kwaya nĩ marathiĩ na mbere kwĩruta na no ũmajoin. Praise team mokaga mũthenya wa Saturday, no ũmajoin angĩkorwo nĩ na kĩheo kĩu. Nĩ tũrĩ na kesha ya kũhoya ĩgakorwo ĩrĩ kuo Friday ĩno ĩngĩ ĩgũka, na please rekei tũke nĩgetha tũhoe na tũmathe. Rĩu ndiũĩ Evans, kũrĩ andũ magakorwo makĩaria ũhoro wa wendo, kũrĩ andũ magakorwo makĩhoya. Rĩu Alex ndũnahota gũtũteithia wega rĩrĩa ũkwaragia ũhoro ũcio harĩa. Please ũkai tũhoe tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩ tũkĩrĩ wendo wa Ngai. Tii ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa Juma kuma thaa 1 ya rũcinĩ. Ngwatanĩro citũ cia mahoya ihana ta ũũ. Andũ a Ephesus tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30. Andũ a Bethlehem gũkũ kanitha-inĩ thinacara na nuthu. Andũ a Jerusalem tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ. Andũ a Judea tũgacemania mũkawa-inĩ wa Washi thinacara. Andũ a Bethany tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Na andũ a Galili tũgathiĩ Thika School for the Bride thinacara na nuthu. Na andũ a Bethisaida tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa Kiumia mwokĩte ta ũũ na mwaheanire ta ũũ. Mwĩhũrĩre iũhĩ nĩ ũndũ wa gũka ũguo. Mũgĩcoka mũkĩheana mĩhothi gĩcunjĩ gĩa 10, mĩhothi ya ngatho, the Sunday school, teens, kũrĩ andũ marutire magongona. Kiumia-inĩ gatagatĩ-inĩ ga kiumia service iria tũkoretwo nacio, kũrĩ mũndũ warutire gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩ andũ macokirie ngatho gatagatĩ-inĩ ga kiumia, na mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igĩũka mbeca icio. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ inyuĩ mũheanĩte ũguo. Grace ũkohoere mabataro maya marĩ haha. Kei tũhoe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ngamenya kũrĩa bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ gatana igũrũ, titũgũturagia andũ gathaitha Ngai. Nĩguo Ngai nĩguo ũratũririkania atĩ ti tũhũ ũgwĩtaga Mwathani, ti tũhũ ũkũrĩragĩra Jehova, ti tũhũ ũkũrehaga mabataro maitũ mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Na mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova no atũririkania atĩrĩ, tũthiĩ na mbere gũgwĩta Mwathani tondũ no ũmũkaga na no ũmũka Jehova. Nĩ wega Ngai tondũ mweri wa mbere wa mwaka ũyũ Jehova nĩ ũraguũrĩirie ndungata yaku atĩ andũ a kanitha ũyũ mandĩke mabataro mao mamaige kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragia Jehova. Na tondũ wĩ watha nyingĩ na nĩ ũtemaga njĩra nginya kũrĩa gũtarĩ njĩra Mwathani, na ũrĩa twaina atĩ we wĩ Adonai Ngai mwene hinya wothe Jehova, o rĩngĩ nĩtwagweta mabataro maya Jehova ũrĩa mandĩkirwo na ndemwa nene Ngai, atĩ ũthiĩ na mbere Jehova kũringa kĩama kĩmwe na kĩmwe na kĩmwe Jehova harĩ ũwoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. O ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga tũkũgerie Ngai-rĩ, nĩtũrakũgeririe Baba, na nĩ wĩkĩte Jehova. Amwe nĩ maraheana testimony ya maũndũ marĩa mandĩkire Jehova, na nĩ ũthiĩte na mbere Jehova gwĩka na gwĩka andũ aku wega Mwathani. Nĩ ũndũ wa testimony icio Jehova-rĩ, twacokia ngatho Mwathani,
tũgĩcokia ngatho nginyanĩirio gwĩka ona wiki ĩno Mwathani. O mũndũ agĩũka kanitha ũyũ gwĩtana na igũrũ Baba-rĩ, mahoya maya marĩ altar-inĩ ĩno Ngai-rĩ, reke mwaki waku ũkaumanaga na igũrũ Jehova, ũgakanĩra maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha Jehova, makarehe ũtheri mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai, arĩa marahoya nĩ ũndũ wa kuona gũcenjio kũrĩ arĩa nyina Mwathani, kana kũrĩ ihiko ciao Baba, kana kwĩ biacara ciao Mwathani. Ngai kũrĩ ũndũ ũkũremaga Baba, nĩtũkũgeretie Ngai, na nĩtuonete wĩ hinya Baba, ũkawĩkia rĩngĩ Ngai. Arĩa matũire marwarĩte Jehova, mahinyagĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na nĩmandĩkire Ngai, we nĩwe Rafa ũrĩa twagwĩta Ngai, wĩguũrĩrio rĩngĩ, guũranĩria hinya wa rĩtwa rĩaku ta Rafa Mwathani, ũhonie ngoro cia andũ aku Jehova, arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ngoro Jehova, meciria kana kũhinyĩrĩrĩka Mwathani-rĩ, ĩka ũrĩa we wĩkaga Mwathani, nĩ ũndũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku Baba, na nĩgetha we mwene ũkoya ũgooci Jehova, arĩa marakũhoya nĩ ũndũ wa wagi wa biacara ciao, mĩako kana maũndũ marĩa mothe Ngai-rĩ, twahoya atĩrĩrĩ Ngai, ũkĩririkana arĩa angĩ Baba, o ta ũrĩa wacereire Hana Mwathani, ũkocerere andũ aku Ngai, nĩgetha ti ithuĩ tuoya ũgooci Mwathani, no nĩgetha andũ makũmenye na mamenye kwĩ hinya wa mahoya Ngai. Ona wiki ĩno tũrathiĩ Mwathani, twahoya ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩrio mũthĩ Ngai-rĩ, tũthiĩ na mbere gũkũmatha Jehova, kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte tũkaga hinya wa kũhoya Ngai-rĩ, reke kiugo kĩrĩa kĩario mũthĩ Mwathani gĩtwarĩrie Baba, nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku, nĩtwahoya na twetĩkia. Kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo, igai rĩa wendo wa Mwathani, na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamuona kũu gwake igũrũ. We moko-inĩ maku Mwathani, tũkiuma gĩikaro gĩkĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũgĩtũririkana nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku ithe wa Michael Penjas, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kũhoreria mwĩrĩ wake, ũthiĩ na mbere kũmwarĩria, ũthiĩ na mbere kũmũninĩra ruo. Na thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte kũrĩ ndungata ĩyo, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega. Tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ya mwarĩ wa ithe witũ Sarah wa Njũgũna, nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ arĩ thibitarĩ nĩ watwaranire hamwe nake, agĩthiĩ thĩinĩ wa procedure ĩrĩa ageragĩra, Mwathani ũgĩtwarana hamwe nake. Ona rĩu arĩ mũciĩ arathiĩ na mbere kũhona, no tũgũkũhoya ithe witũ wa igũrũ nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũririkana na kũmũcerera, na rĩrĩa tũrĩona agĩrĩte na acoke nyũmba-inĩ yaku, no tũrĩgũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Ririkana mwarĩ wa ithe witũ Tabitha, na nĩgetha ithe witũ wa igũrũ onake gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ na gũthiĩ akĩũragwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, wĩtĩkĩre ithe witũ wa igũrũ kũmũhoreria na kũmũmĩrĩria. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩkundi gĩa atumia, mathaa ma mĩaraho magĩthiĩ gũikarania hamwe na mwarĩ wa ithe witũ Tabitha, nĩ twamahoera wega waku na kĩrathimo gĩaku, na nĩ twahoya ngwatanĩro ĩrĩa megũkorwo marĩ hamwe nayo, Mwathani ĩkorwo nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra na kũraha mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthiĩte ũkĩrathimaga, thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrathimĩte, amwe makoretwo magĩkũhoya nĩgetha ũmahingũrĩre mĩeke ya gũthiĩ nja ya bũrũri, na nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa arĩa ũhingũrĩire mĩeke kiumia-inĩ gĩkĩ, amwe makoimagara magathiĩ nja ya bũrũri na nĩ mathiĩte, ona nĩ kũrĩ arĩa mareharĩria gũthiĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ ithe witũ wa igũrũ.
nĩ tũgũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gatagatĩ-inĩ ka mĩharĩrĩria na gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩa gũthiĩ na ndege. Ithe witũ mwega na mwene hinya wothe ũmagitĩre na ũmamenyerere gatagatĩ-inĩ ka rĩmwe gwĩtigĩra nĩ tondũ wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩrĩ ya ndege. Ngai mwega na mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũmomĩrĩria ona kũmahe ũcamba magĩthiĩ gwĩturanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao, arĩa marathiĩ kuona bamĩrĩ ona arĩa marathiĩ wĩra. Ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao. Thengio nĩ tondũ wa andũ ũcokeirie mahoya. Ithe witũ wa igũrũ, ũhoro ũcio nĩ ũrekĩra ngoro citũ hinya atĩ ona ithuĩ arĩa tũkũhoete Mwathani ona ithuĩ nĩ ũgwĩka, na tondũ we ndũrĩ mũrĩ ing'ũrũ, na tondũ we ndwĩyugithagia na ũkaga gwĩka. Ithe witũ wa igũrũ tũteithie ta ũrĩa twaririkanio na kiugo gĩaku, kũhoya tũrĩ na ũmĩrĩru, kũhoya tũtegũtigithĩria, kũhoya tũrĩ na wĩtĩkio, ona gũkorwo tũrĩ very specific igũrũ rĩ maũndũ marĩa tũrenda ũtwĩkĩre. Kiumia gĩkĩ Mwathani ũtue moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime. Kũrĩ arĩa tũgũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kiumia gĩkĩ, Mwathani ũtũhe wega waku na kĩrathimo gĩaku. Kũrĩ arĩa tũgũthiĩ mawĩra-inĩ na biacara-inĩ na kaũndũ kũngĩ gũtigarĩte, Mwathani twahoya ũgitĩri na ũmenyereri waku. Tũgĩthiĩ na magũrũ ũtũgitĩre, tũgĩthiĩ na mĩtoka ũtũgitĩre, kũrĩ arĩa megũthiĩ na ndege ũmagitĩre, ona kũrĩ arĩa Mwathani Ithe witũ wa igũrũ tũgũkorwo tũkĩruta mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Nĩtwahoya wega waku na favor yaku. Kũrĩ arĩa tũikaraga mĩciĩ tũkĩmanĩnji mĩciĩ, Mwathani ona ithuĩ tũrĩ mĩciĩ wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũrathima. Ũgĩtue moko-inĩ maku rĩu nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ tũkĩinũka wacemania mũthenya wa kiumia, no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Ũtũrathime na ũtũhe wega waku. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩtwamũneana moko-inĩ ma Ngai. Aromũgitĩra, aromũmenyerera, aromũhe kĩrathimo kĩake, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrireirie, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa hau twakinyia. Rĩu nĩ wega gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩacokagia mahoya. Ngwĩraga mũrũ Ithe witũ Evans, ũndũ ũmwe ũngĩgetia kiumia gĩkĩ nĩ mũndũ ũtũrĩte ahoeire Ngai aheo visa ya gũthiĩ Turkey, and for the last 3 years akoretwo akĩhoya, no mwaka ũyũ aretĩkia Ngai atĩ nĩekũmwĩkĩra. Na twahoya mweri 20 rĩrĩa twarehire mabataro maitũ haha, mweri kiumia gĩkĩ kĩrathirire, akĩhũrĩrwo thimũ nĩ embassy ya Turkey akĩrwo visa yake nĩ ya approve, na rĩu akĩrĩ na gĩkeno. Rĩu gwakĩrĩ ihinda rĩa gĩkeno gũka haha ũgakĩgongona-inĩ gĩkĩ kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo. Ngai nĩ areka ũguo. Akorwo we ndwĩtĩkĩtie Ngai nĩ areka. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie na Ngai nĩ areka atĩa? Nĩ areka. Nawe kĩu wetereire Ngai nĩ agũkũhe, but be specific. Kĩrĩa ũrenda Ngai wathiĩ mbere yake, tiga kũhũhũtĩka, mwĩre gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda na nĩ agũkũhe. Atumia othe rũgamai. Akorwo wĩ mũtumia rũgama, akorwo wĩ mũtumia rũgama, akorwo wĩ mũtumia rũgama, akorwo wĩ mũtumia rũgama. Kaĩ ũrakana wĩ mũtumia? Kei tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici arĩa metagwo maitũ, nĩ tondũ nĩwamaheire ciana. Imwe ciao nĩ ng'ima na irĩ na mĩciĩ yao na nĩ maretwo cũcũ. Angĩ Mwathani nĩ hĩndĩ twana twao twĩ tũnini na nĩ marathiĩ na mbere gũtũrera. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rũhonge rwa atumia thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na thengio Mwathani nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa rũhonge rwa atumia rũrĩ nayo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya atumia aya. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kũmaririkana na atumia aya o ibataro rĩrĩa marũgamĩtie mbere yaku. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmahingĩria ta ũrĩa wahingĩirie ndungata yaku ĩgwĩtwo Hana, na ta ũrĩa wacokirie ihoya rĩa mũtumia wa Zerufathi ũrĩa kana gake gakua
ndungata yaku Elijah akahoera kana kau gakĩhona. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya atumia aya, ũngĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya atumia aya, o toguo waririkanire mũtumia wa Serufathi, atumia aya Mwathani ũmaririkane. Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ atumia aya makoretwo magĩkũhoya, ta ũrĩa Hana akũhoire na akũrĩragĩra, o ta ũrĩa waririkanire Hana, ona atumia aya Mwathani ũmaririkane. Ũmarathime na ũmahe kĩrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie. Ũmarathime na ũmeke wega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Atumia mũtigaikare thĩ, gererai mũrango ũyũ. Nĩ tiguo Cheredy? Gererai haha, gererai mũrango ũyũ. Rĩu harĩa hema-inĩ hena gakombe ga cai, rĩu gagũtũma mũkinye mũciĩ. No gĩkombe tu gĩa cai mũranyua. Gererai mũrango ũyũ, gererai ũyũ, gererai ũyũ. Ũyũ nĩguo mũhũthũ na inyuĩ. Gererai, gererai ũcio. Kaĩ we watigwo ũikarĩte thĩ na nĩ ũkũrũgamĩte wĩ mũtumia? Kaĩ ningĩ we kana? Rĩu athuri na anake na airĩtu tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rwa kũrĩkia. Nĩ ithuĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũrĩkia tondũ atumia nĩ magĩthiĩ kamũcemanio ka ndagĩka nini. Gwĩtĩkia Mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ muoyo ũmũthĩ bũrũri-inĩ gwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wahoroga. Mũndũ ũrĩa ũkwĩrira ngĩenda gũte waganu wa ngoro na mehia make, tondũ wa kwĩrira na wa kumbũra, Mwathani witũ nĩekũmũiguĩra tha ũmũthĩ. Waya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, mũrũ waya nĩ ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma